thutha wa gukorwo ati ni wanjiriria gukorwo ni wanjia kuiga ndinoho ici ri wahotithia atia kuongerera nigetha ciciarane na cihote gukorwo cikiingiha? Ndinoho ni matumbire kagia tondu ni ngikoretwo na knowledge ya kumenya go separate breeders atia, ngumenya breeders atia uguo. Riu ni ndahotire go separate breeders na cigakorwo cikindekeria matumbe, gatumbe mau ngoya nga incubate. Ni ngoragwo na incubators ngoragwo thondekete, nicio ndurikagiria matumbe ma ndinoho ici, ngagia na twana tugakorwo ni turaingiha, ruga mugunda wako ukaingiha. Hihi thutha wa gukorwo ati ni wathie ni ciarekia matumbe na ni wa matumbe mwaria thiini wa hacari, ni megukua ugakora ati he maria maturika na he maria matanaturika? Ndinoho ri kindu kia mbere ikirekia matumbe irekagia maita meri he mwaka, na irekia rimwe ri irekagia matumbe o hakuhi 400, na ungiona ikirekia 400 ri ni one of the best breeders. No ni hari muitarekagia matumbe maingi ukona irarekia matumbe 150, iyo ti breeder. Ndungimicagura i breeder hari mugunda waku tondu ndirakuhe maciaro maria magiriire. Na wona wacoka wa matumbe maya, wona yarekia matumbe wa incubate ri we condition that is for the giant African nurse snail area ndirarera tha ici ri, depending with the condition area wigite nayo ri 90% ya matumbe mau ni meguturika, ni mekuhatch. Oguo maciaro maku matikukorwo morite, no mangikorwo matigigitwo na riera riria riagiriire ri no more. Ngi ugakora 50% nimo ma survive, nimo ma hatch, mau mangi ni mora. Thutha wa gukorwo ati ni maturika ri ni cikoragwo cikiria ki? Hari wiki imwe ri wagiru gukorwo ukimihe calcium, na calcium iyo ri ndogiru gukorwo ina kindu ta chemicals. For me heaga kindu ta limestone kana gahe kindu ta thabai ngomithia. Source ya calcium ri heaga matumbe makorwo cama matumbe, ngamba matherukia, ngacoka ngamomithia na riũa, ngacoka ngamathia. Mai ni kindu gia bata, na hihi ndinoho ni inyuaga mai? Mai ri ndiciheaga mai matheru, na mai matiagirwo gukorwo me macumbi, so ndungihe mai ma borehole tondu mai ma borehole ni cumbi. Riu heaga mai makwa kuma itangi-ini riria ni mai ma mbura. Ndinoho ni iri njamba na nga? Ndinoho ndiri male kana female tondu ikoragwo ikuite both male and female reproductive organs. Ndinoho yenyewe uguo yarekia na ni imetagi kumiti ni kumit na igucoka ciothe ni irekagia matumbi, na yarekia matumbi ri ndihachegiwe no mome kwi hatch, so you have to collect or incubate. Na ukirogota ri wagiro ni kurogota na kindu ta giciko ya plastic, ndwagiro ni kurogota na bare hands tondu no ukorwo hutitie kindu ta giko, chemicals, maguta maria wihakite. So you can go for a plastic spoon kana woe na gloves. Yarekia kurekia matumbe wa moya ri wa mahatch magiro ni guikara 25 to 33 days. Thutha wa thiku ya 33 ri mono ngikora matahachite ri mau ni mathayu, hatiaga mara meguthaya. Gwakinya ni uhoro wigie maturity niyo tuga riu ni anjia kugimara, ikuya kahinda kaigana ate nigetha tuge riu ni ukumigetha nigetha uhote gukorwo ukimiri? Tukwaria uhoro wa kurekia matumbe irekagia thutha wa mieri 6 kurekia matumbe. No that is maturity ya kurekia matumbe. No maturity ya kurio ri mweri umwe ni iganite rio depending no uraria, tondu hari customer ciakwa ri whites, especially the Japanese, Mexicans na Italians ri mendaga ya we call it 25 to 35 inches. Menda to size to nini na tuko twa mweri na nuthu na mieri 2. Icio nicio mariaga. But for the Africans, especially Ghanaians, Cameroonians, also Nigerians ri mendaga ici nene. Icio ni cia kuma mieri 4, 5, 6 gakora ringi imwe na mwaka. Nicio mendete ici nene. Wangui riu ni tuhote kugetha ndinoho ici nigetha tugacirie ciagirwo kugethwo atia? Ni twambaga kurora kindu gitagwo breeders. Ndirora getha ndugagikorwo gukiendia mugunda waku wothe ati no kuwa woya tondu ni wendia ukoya ciothe ukirogota ukiendagia. Mundu ni ambaga kurora uria wa matumbe, tondu ni ndiramenya mani matumbe maria ndarutire hana makihatiri ni ngoragwo ngimonitor uria marathie magikuraga ngaigana stages uria marakura kana ngakimonitor uguo na maitho. Ni hotaga kumenya ici ni cia thiku cigana na mweri umwe, mieri 2. Warora ni ukuona tumwe ni tunini, tura tungi ni tunene. Tena ni ukuigua weight yayo ri ukona imwe ni nene ni cigana ine ciothe, but weight ukaigua ni huthu imwe, iria ingi ni nditu. Ino nditu ri ni kuonania ni healthy, it's more healthy na no ikorwo the best breeder. Riu no mundu ni aroraga mario irio ready ri wambe select breeder. Okore ngendia ta kilo ta 10 ri ngakorwo selected ari icio 10 ri ndinoho kilo 10 ri ndinoho ta 10 ni breeders ciakwa, ngamba ngacieheria ndigagikorwo ngukiendia mugunda wothe. Kurugana kuo tondu haha ni gukienda utaramu ri tukumiruta atia kuma haria kinyumba-ini kiria kiayo na tuhote kumikaranga tukirie? One thing ukiruga ri no nginya ukorwo ume starvete. Starve for 3 to 7 days
depending na uria uramirora ukona tondu ikirio ndinoho ri wa separate shell yagirwo ni go separate irio kindu giothe gutire kindu rutagwo tondu ndikiri na mahinde na gutire kindu atita marokuruta tondu ciothe ni iriagwo riu no nginya starve for 3 to 7 days nigetha kioro kiria giothe gikorwo giathira no wa starve ri ukumihe mai igukorwo ikinyua mai uko no nginya ukorwo kimikirira mai o muthenya wambe umithambie ndino hore wambe umithambie na mai matheru ma ithere shell yothe iguru guo ucoke rutherukie mai umikire thiini umihe ndagika ta 5 no maria mauma macamuku wamihe ndagika 5 ri igukorwo irekanitie the slime iria ikoragwo ikuite iria tumagedwo na ni rikemira gitumage move uguo slime igukorwo irekanitie shell haria thi kapati gaka kahaha ri no ikoragwo inyitiriire no ruwa mikia mai-ini mahiu ri haha ni kurekania harekanagia ikuma yothe na shell tigwo itheri. Thoko ya ndinoho ihana te thiini wa bururi witu Kenya? Hari ni ndirona thoko ikuo na ndikoretwo ndina ngiaga kwendia tondu thoko yakwa mostly nyendagiria kiria foreigners ti andu a Kenya. Andu aria nyendagiria Kenya no umwe he mutumia mu Kenya mau ko nyendagiria hakwa no nyende andu mende gucenjia na ministry ya bei igirire mende kumenya twikaga atia ni ha uremereirwo ni ha ungiteithikira ni ha ungiteithia kirindi livaro ni guteithio ni ha ungihota guteithia ni ha mungiteithania nigetha gukorwo ati in the society ni itikiritwo gutiga gukorwo ati Kenya no kuindo ciothe ciregagwo kwena criticism. Ungirora haha ri maya ni mai no ni wona ni mena rangi ungi wa green green ino ni kioro kia ndinoho na nikio ndirakwira iri oguo ni foria itari na chemicals ona hanini uguo ndacoka ndemitirie mugunda ri ni kindu kiega muno handu ha kuhuthira chemicals hari kilo imwe ri imwe nyendagia ciringi 1,500 no ciethenje ri ni ciendagia kilo 3,000 nona ni mbeca njega riu ungikiringithania kilo ya nyama ri ya beef ri ituge ni 500 ona ni thie muno 500 ya ndinoho ni 3,000 na ni urona mirerere yayo ri ni irio citari na bei ni irio uraruta gwaku mugunda mundu angenda guthomera gwakwa ri ni nyendaga mundu akamba kahurira thimu mbere ukajira in advance ugiuka tondu ringi no nguru itari kuo tondu rimwe ni ngithiaga tena gugithomithia na kuja keri mundu ungienda kugura ndinoho kuri ni ri especially ya kuruga ri no nyende unjire ona in advance tondu ni wakigwa ni hari preparation iri thondekagwo tondu ngikigura umuthi ukarie rucio you see na namba ciakwa ni 0726 936 469 kana 0732 839 118. Mukuire wacio ni nyamu ino ya plastic no no ri hana ri ino na ina marima ina marima maya ri na kumiheria ira diga suffocate ria ndirakuwa no container itself ri ya ukorwo air tight ya gro ukorwo air tight haha ri niki giki tuthonge haria ati Franco uga ucirehe tosha uka kawa githie wa githie riu ndukiambe ucame nigetha agani wacitigira wambe njigue yes ni ndacire ri ngugwa ni kindu kiega tondu ni ndamenye ciregerire kenjagure gaka Guciria tugukinyia hau ni undu wa muthi kinya kiumia gigoka njeta kimiti wa Gitau tafaria ni ria wendete mugambo wa murimi kuma guku Golden Snail Farm tuganire hamwe kahora tondu muthi ni muthenya wa kwigucia ni undu wa kindu gigwitwo ndinoho o toria ciegucia ngiuge twaririe riu nie am ndinoho riu thaicetiri undu ungi ni ri atinoho switch okay ndirakire ni undu wa kamera ngirikia haha tamu sana very good ni uraria ndinoho as waigua atia keka nyanya ndukae kwigwatia chachisa waigua riu umenya wina ndinoho